hamwe na iga aria marakungwira ota uhotani ta uyu wa miaka 25 ni kuri na wangi mari gitandaini ni kuri na wangi akuru matanahotwo na guka thiini wa mitheno na nikio inyuothe thiini wa parisi ino turamunyita ugeni hamwe na aria maratwirorera guothe ngongo ciothe cia bururi wa Kenya ona nja ya mihaka ya bururi wa Kenya tukiingira imwe kwa imwe thiini wa igongona riria ukungwiri thiini wa igongona ikaru ria mitha na ndirona mwalimu Ndungu na athuri CMA orondo mwe na ciana ciothe cia PMC mehariirie kuingiria fatha wa ciuri na gitio kinene muno na ngoga ciothe nikao gagwiciarira koguo reke tuingire imwe kwa imwe thiini wa igongona ria mitha mwalimu Ndungu ni ihinda riaku.
murega tumukumia Yesu Kristo Yesu na wake uroka agendia mwihoko amwe mahoya-ine muthenya wa umuthi twacemania haha gukungwira mweri uyu wa parish ino itu na muthenya wa umuthi ona ningi tugikungwira Silver Jubilee ya Father Augustine uria ni umwe witu wa parish ino itu uria tureire uthinjiri Ngai makiria miaka 25 tugicokeria Ngai ngatho na tukimwira ni wega ni tondu wa kiheo kiu kia uthinjiri Ngai arokenerera gutuika muthinjiri tene na tene tukihoya hamwe na parish ino itu na mucii wao na tukihoya na bururi wothe haria hothe uri na haria hothe anatungata tukihoya ona aria angi ni amwe na itu magedire guka thiini wa igongona riri no matinahota guka ni tondu ringi wa uhinyaru wa mwiri amwe ni arwaru mari thiini wa micii angi nao ni arwaru mari thiini wa mathibitari tukihoya hamwe nao thiini wa igongona riri Ngai atuike wa kumarathima na mumaretana maria meteirwo na metekaga o muthenya mahote kumakenerera na kumagomania na kuo guoya mweke uyu nyamukire Father wa Ciuri mugeni witu wa gitio na niguo tutongorie thiini wa igongonera muthenya wa umuthi na tondu ni kana gaka mwana tukaugire kemicigana tukenjiririe 1 2 3 4 5 Eni na ritwa ria ithe na ria muoyo mutheru Mwathani aroikara na inyue Kristo ende fathers yaitu sisters igongona riri ria muthenya wa umuthi ni igongona ria gucokeria Ngai witu ngatho ni undu wa kiheo giothe njiri Ngai uturo-ine wakwa na ni undu wa kiheo kianyu inyue aciari ari na ario a ithe witu kuria ndarutirwo ngicoka ngitumwo kuo ni Ngai nigetha ndute wira wake mutheru mugunda-ine wake wa mithabibu koguo igongona riri ni riakwa na ni ritu hamwe na inyue toguo Father wa miceni auga ni tukuririkana aria mangienda gukana ni akurume thiini wa mucii matingikinya na mari honge kunuru ona ngererwo gutuika muthinjiri Ngai kuri angi nao ni arwaru mari thiini wa mathibitari na njira igongona riri Ngai akinyie wega wake kurio niga kiria tukugaya muthenya wa umuthi ri haha igongona-ini riri onakio gituike kiao na nikio Father endete ati igongona riri riko thiini wa TV nigetha ona wacio gikeno giki gitu gituike kiao na kirathimo gitu muthenya wa umuthi gituike kiao na nigetha ithuothe turi hamwe tuhote guthie rugendo ruru rwa witikia rwa kumenya Ngai kumwenda na kumutungata na njira tuhote kuharirika tugakinya kuria gwitu matwini kuria uturo witu ugathie na mbere tene na tene koguo ni gukimuhoya na winyihia ati ithue Ngai atuongerere witikia tukugwira igongona riri na gikeno na ngatho ni undu wa maritana mwanya mwanya maria mari thiini wa community no itu jumuiya no itu ya mukeu ona aria othe megukinyirwo ni igongona riri matari au kugwitu mukeu Ngai atware wega wake na gikeno gitu ona ningi aheane maritana kuu mugambo uyu wa gucokia ngatho ugukinya kirekeni tukihere mabehia maitu na nigetha tutuike agireru akurutira Ngai witu igongona riri negumburira Ngai ithe kihoti yothe tondu ni njihitie muno na gutarania na kwaria na gwika oro na gutira ni wihia wakwa munenema kwa uguo ni nguthaitha mukeni Maria thingi hingo ciothe araikana atheru othe ona inyue andu aitu muhoere Mwathani Ngai witu Ngai kihoti yothe arotuiguira tha ni atuohere mawihia maitu na tutware uturo-ini wa mindi na mindi
Nĩ ũtũheaga na wega waku mũnene heano nyingĩ kũrũga iria tũkũhoyaga ona kana twĩriragĩria. Roho ikũrũkĩrie tha ciaku, ũhũtwohere mawĩhia marĩa matwĩkĩraga guoya mĩoyo-inĩ itũ, na hahũ tuongerere marĩa mangĩ tũtanomĩrĩria kũhoya. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na athanaga hamwe nawe na muoyo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Mwathani neginya gutura ngukayagira na ndunjigue nduire ngukayagira ni undu wa maundu ma uhinya nawe ukaga kuhonokia utumaga ndeyonere gugikwo uru na ukandekereria nyonage maundu ma uremi ni undu ki ni undu ri uhoro wa gutahwo na wa uhinya nocio itwire mbere yakwa na kugurumukanirwo na ngiano ona ngarari
Nake Mwathani akĩnjokeria ũhoro akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩkĩ mbaũ-inĩ igũrũ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga arĩa megũcithoma o magĩteng'era. Nĩ ũndũ-rĩ, kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩa gwathĩrĩrio, narĩo nĩ ihinda rĩu rĩhĩkĩte rĩkinye. Naguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja, ona kũngĩonwo ta gũgũikara mũno gĩgĩkahingio-rĩ, we gĩĩta o gũkirĩrĩria ũgĩetereire. Nĩ ũndũ ti-itherũ gũtirĩ hingo gĩtakahingio na gĩtigĩrio. Na atĩrĩrĩ, ngoro ya ũrĩa mũũru nĩ ta gũtua ĩtuĩte mĩkwa, na ti njererekereru thĩinĩ wake. No mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũrio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake. Kiugo kĩa Mwathani. Nayo thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 95. Icokia. Mwathani, tũhotithie gũthikĩrĩria mũgambo waku. Mwathani, tũhotithie gũthikĩrĩria mũgambo waku. Mwathani, tũhotithie gũthikĩrĩria mũgambo waku, mũgambo waku. Gũthikĩrĩria mũgambo waku, mũgambo waku, Mwathani. Kani tokongoye Mwathani, tokenete tokianirene naboito yaiga yonyene onokyo bito netokinye ogaine bake tenagayo tenagado tomuanerere tokinaga nyembosho dhafuri Mwathani. Dhikĩrĩria mũgambo waku, mũgambo waku, Mwathani. Mũgambo waku nĩyũkeni, tũmũthathaiye, tũmũinamĩrĩre, nĩtũturĩrie Mwathani ndu ũcio mũtũmbi nĩgũkorwo we nĩwe Ngai witũ, na nĩithuĩ kĩrĩndĩ gĩake kwĩrĩithĩrio, nĩ ithuĩ ng'ondu iria tungata
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Wewe uliye mtu wa Mungu, ujiepushe na mambo hayo. Fuata uadilifu, uchaji wa Mungu, imani, upendo, subira na upole. Pambana katika mapambano ya imani, utoe uzima wa milele. Huo ndio mwito wako, nawe umefanya maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Na kuamuru mbele ya Mungu uliye asiri kila uhai na mbele ya Kristo Yesu, aliyetoa ushahidi mzuri mbele ya Ponso Pilato. Utimize agizo hili bila lawama mpaka kutokea kwake Yesu Kristo. Wakati wake mwenye heri atalidokeza tokeo la yeye aliye pekee yake mtawala, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yeye peke yake hawezi kufa. Amekaa katika mwanga usiolegeka. Hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na enzi ya milele ni yake. Amina. Neno la Bwana. Ijapokuwa Yesu Kristo alikuwa tajiri, alijifanya fukara kwa ajili yenu, ili ninyi mpate kujirika kwa ufukara wake. Mwathani aroikara na inywe. Bwana roho mwega tũrandĩkĩtwo nĩ mũthure Luka. Hĩndĩ ĩyo arutwo makĩra Mwathani atĩrĩrĩ, tuongerere wĩtĩkia. Nake Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na wĩtĩkio wĩigaine ta kahĩndĩ ga karatarĩ, mwera mũkũyũ atĩrĩrĩ, kũũrũka ũkehande iria-inĩ inene, naguo no ũmũigue. Na nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndungata ĩkĩmũcimbĩra na mũraũ kana ĩkĩmũrĩithĩria mbũri, nayo yainũka yumĩte mũgũnda, akĩmĩĩre atĩrĩrĩ, ũka o rĩu wĩikare thĩ metha-inĩ ũrĩe irio. Githĩ ndangĩmĩĩra atĩrĩrĩ, thondeka irio ndĩe, wĩhotere ũndehere irio o nginya ndĩkĩrĩkie kũrĩa na kũnyua, na thutha ũcio
we ucoke uri na unywe naguo ona inyuĩ rĩ mwarĩkia gwĩka maũndũ marĩa mothe mwathĩtwo gwagai atĩrĩrĩ tũrĩ ndungata itarĩ umithio nĩ twĩkĩte o maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Akristo iji theru ya Mwathani. Agendia mwehoko hamwe mahoya-inĩ tukumie Yesu Kristo. Mũrĩ akenu itarakiuga mũkĩaria mũrĩ akenu mũkenetio nĩ ndũ o nĩ mũthenya nĩ ũgũka ũngĩ okorwo no mũthenya mũkenetie. Niĩ ndĩ mũkenu ndikanatio nĩ mũthenya ngenetio nĩ ũhotani wa my brother Father Augustine wa Ciũri. Na kaũndũ kahũthũ kũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mwanake ũyũ ũgwĩtwo Augustino amwe mũramũmenyire Father amwe anyu me haha onokorwo ti inyuothe. Niĩ ndamũmenyire ekahũni ekahĩĩ kuo twarĩ tũhĩĩ ithuerĩ na maũndũ marĩa twĩkĩte na mũthuri ũyũ macio mohĩĩ-inĩ ma wanake-inĩ ona ciciria mamwe ndoĩ mamua maitũ witũ ndoĩ ona Mr. Mwangi tondũ matũmenya kũrĩa ragia he maũndũ ta gakũ mwarimũ na ndũmoĩ no matarĩ moru mũno no maũndũ macio mothe nĩmo marehete mwanake mũthuri ũyũ thĩinĩ wa rũtarĩ ya Ngai na agakinyia mĩaka ĩyo akinyĩtie 25 ya ũtungati tondũ Ngai atwĩtaga ti thĩinĩ wa wega mũtheri no nĩ thĩinĩ wa kinya ũhũthũ wa mũndũ. Na rĩrĩa ndamenyire na ngĩũrio na gĩtĩo hunjia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndagĩrĩire gwĩciria maũndũ ma mĩaka ĩno mĩingĩ ya wĩra wa Father tondũ mĩaka 25 ti mĩnini. No maita maingĩ inyuĩ Akristiano mwĩciragia atĩ mĩciĩ nĩ mĩritũ mũgeciria atĩ tondũ mũna Father mũhoro ũguo na kĩnyanjui magetheka atĩ gũkũ nĩ kũhũthũ korwo kwarĩ kũhũthũ rĩ gũkũ mũngĩrĩ aingĩ gũkĩra kũu nĩ aingĩ nĩ atĩa kana nĩ inyuĩ nĩ aingĩ koguo kwanyu nĩ kũhũ gũkĩra gũkũ gwitũ nĩkĩo tũkorwo tũrĩ anini na nyuma mũrĩ aingĩ. Mũthenya ũmwe thĩinĩ wa seminary kũrĩkia gũkĩe na gũtuke nĩ ta wiki 3 cia kĩhiko koguo nĩkĩo tũkorwo tũrĩ aingĩ no reke maũndũ macio mothe rĩ thĩinĩ wa mĩaka 25 rĩ I think Father Augustine, the best thing I can say about you today in my experience as a brother and as a priest, you are the happy priest. And I think, not just about Magabai, but I want to attend that you are the happy priest. Now, to the Maga, Utanaria, where Osho Waku, Kana, Otan Makwa, 25, you are a happy priest. We Father Mukenu, then ye, what to get to Waku. But the Jedi Waku, no one can let then ye wa, they cannot, he just smile, Yanaja. Nama kiyendo wa keno kila kimu ana thini wa gore yaku na koguo ni keno ke uri gatu ka rori rohiku rwa Ngai thini wa turo waku. And I can witness this at the Father Rwajie koro he mukenu watu kafara but even in your childhood
your younghood. Maundu kitamwe mara magekeno na twathiatia bakoro uri na gekeno na twanyitwo ukaka ngalimetenene to no tukuhota na guku. So you are a happy man. Keep that joy that God expresses in you. You cannot go further. Wakiona ginyadenye wa the commitment yo tugatu waku na jira gwitikira gutumwo na kurutawira thini wa mugunda wa Ngai kuringana na wendi wa Ngai. Na makiria mwaguare your commitment in prayers mahoya mana makuhete hinya wakata kumireria menya mariko meige thini wa utugati ukahota ukinyama maku tondu nutogoragio ni mweke ucio wa kuhoya. Na nikio unadiari kana nondona thini wa program kadwa ugete moto yaku yari becoming everything for everyone. Na thini wa pastor wa kana thini wa utugati waku we can see that. Ate mahoya na wera wa utugata ciana cia Ngai ri ite cia tuika undu waku wa keri. You are committed priest. Commitment yaku ri igakono ikionekania kana tukimiona thini wa rwendo ruhingu rwendo. Tondu father te kwenda no agena thina muingi muno tondu kwenda andu aya Ngai tiga ya itu tondu ha tuti nikamwene kwenda andu aya Ngai ti raithi no mae na mutha na tio no inyue mae na mutha ekuwa muthara focio na wendo mwi ona mathie meka mundu maria mangi acoke muthara matereri andu aya mwathani no waku nie ndio ndungata. Father Augustine, you have been a witness of genuine love. Wendo kuredo wa Ngai na wendo kure uthejeri Ngai waku. We mundu yuritwo ni gikeno kia rwendo thini wa kiria wikaga. Rwendo ruru rugatuika kionereria kia mawega ma Ngai kuri andu aria ucemanagia nao thini wa uturo waku. Tondu nake Kristo niwetikirire atuike murata waku na mutore na rugendo rwaku nake rwa witikia. God bless you. Ugunda kugatirere Father na ithuothe tukiri ha munya wa muthi ate ithuothe Father aturikania ate twenda gukinyira makinya maria tukinyaga motoro witu mamanitana maitu rwendo rwa Ngai no muhaka ruoneke thini wa umwe witu. Rwa Ngai thini wa mugambo wa Ngai thini wa sakramenti ria kanitha tuhete na gwitikira guturira wega witikia uria twetitwo thini waguo. Rimwe ruraga Kristiano ukarora Kristiano ta mbere yakwa ukamarora ukwaria atiriri maundu maria tari guku witu ri mbere wa ciuri ri na Kariuki ri kwari andu angi metagwo Andaroga na Kavinato na ngomero maundu maiguru tiri maundu macio mothe muririkanaga no maturagira tondu tau kisha miaka 25 Father hujetie kundu kuingiri ugarwa tiri miaka 25 wene turake mwana akiri oho andu acio ahunjeirie ri ni magarurukite hihi kana mareka Father agaruruke wika mwathani agocwo tukumia Yesu Kristo mundu akeurie ni unakia mundu no koroka kwa Father gutukite ngerekano ekuoneka ekuigweka kuri akristiano aria atugatagira kuri mucie wao na kuri igwe thini wa pale ciito na makiria na njira nene ona kuri ithie athĩnjĩri Ngai na andu acio ngano koguo ti undu ati eigeire arutaga rimwe na rimwe. It's something that is spontaneous in him.
Rwagaire. Niko toro thini wa githomo kia kamenya wa muthi. Ati udosho tomaka wajiririe na maundu manene. Wategereria na taundu tonini no wahe mweke agoteithia gukura thini waguo. Father, to ndwire kiambiriria ndaciarirwo ni vitivi necessiria Father. Ona rĩrĩa anjire kuigua ta akĩkĩra seminary ndaingĩrire akunoretwo nĩeheire mweke wa gwĩtĩkĩra rũndo rwa Ngai rũkũre thĩinĩ wake. Ũthĩnjĩri ũcio arerirĩria aharĩrio na andũ angĩ magatua matua atĩ nĩ mũharĩrĩku akĩamũkĩra. The 25 years we are celebrating today is more than 25 years. So nebe gwekurete ekaharĩrĩka na ĩgĩtĩkĩrĩka. Ũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mĩaka ĩno ũgathiĩ na mbere gũkũra tondũ nĩtĩkĩrĩre atĩ ena kawĩtĩkio kanini angĩenda Mwathani agakũrie. Na ithuothe tũgetwo mũthenya wa ũmũthĩ na kũririkania ũguo tu atĩ thĩinĩ witũ kwĩna mbeũ ya wĩtĩkia. No mũhaka ũmwe witũ etĩkĩre Mwathani ũcio wa rwendo akũrie mbegũ ĩyo. Yesu Kristo. Na ithuĩ mũtirĩ arĩmi gũkũ. Ndũngĩiga mbegũ mũngĩgũra ũige thitorĩ no ũgethe. Ariai please. Kamũragĩtigĩra. No emere. Mwagũra mwĩkaga atĩa nayo? Mũtwaraga njoku. Mũtwaraga kũ? Mũgeka atĩa? Mũkarĩmĩra. Mũgekĩra bataraitha na thumu. Nĩgetha ĩke atĩa? Ĩrehe kanyamu. Ĩno mbegũ ya gwĩtĩkia no gwĩhana. Atĩ thĩinĩ witũ kwĩna mbegũ Mwathani aigĩte thĩinĩ witũ. Na mũndũ ũcio nĩ ithuĩ. Kĩrĩa batara nĩ ithuĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ twĩharĩirie gwĩka atĩa gũkũ tondũ tũrĩ ahande already. Kabeu kako nini ka gwĩtĩkia gathi na mbere ũkũrathirwo o ũmwe witũ nĩgetha maciaro macio moneke atĩ nĩma harĩ na kĩndũ kĩhandĩtwo thĩinĩ wa ngoro citũ. No ũngĩaga kũmenya atĩ wĩna mbegũ ĩyo ndũrona ũtiganu wa Mũcenji na Mũkristo. Nĩ tondũ ona rĩu andũ arĩa maratĩra mũkĩregana nĩ ũndũ wa gũkũ mareka maũndũ matarĩ mega kana nĩ anene kana nĩ anini kana nĩ athamaki kana nĩ athũo tondũ tokacoka mũũru okorwo akĩrĩ mũũru kana nĩ mũũru maũndũ maya marekwo moru mekagwo nĩ Akristiano. Mũtingĩaria ndaigua andũ nĩ macokia tondũ wa kĩ? Tondũ ithuothe twahandwo thĩinĩ wa mbegũ ĩgathiĩ mbegũ ĩyo ti ithuothe twĩtĩkĩrĩte wega atĩa kũmĩkũria. No ithuothe nĩ twendaga gwĩtanĩra marĩtwa ma Mary, Jimmy, Paulo. Ũkagua twega mũno. No thĩinĩ wa wĩtĩkio waku ũbatithio waku mbegũ ĩyo ndĩreka atĩa? Ndĩranjia gũkũra tondũ wanjia kũgĩa na rwendo rwa Ngai. Tũratĩrĩra atĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio wĩna mbeũ amĩtĩkĩra atĩ no ere kĩrĩma kana mũtĩ ume na ũkũrũke ũthiĩ iria-inĩ. Of course andũ arĩa mathomete science nĩndithomete science ndĩkĩrathomeire. Arĩa mathomete science ũngĩmoria makũra atĩrĩrĩ nĩ maheni. Ndũrĩ wona mũtĩ ũgũrĩte thĩinĩ wa iria. But example ĩno kana ndemeni ya mũthũra Luka akĩaria haha kana Yesu akĩaria haha aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ wagĩa na wĩtĩkia wa biũ wĩtĩkia ũcio nĩũhotaga gũkũũra mawĩhia maku kuma thĩinĩ wa ngoro thĩinĩ wa ngoro yaku ũkamaikia na gũkũ nja magakwĩhere
thĩinĩ wa iria rĩrĩ Ngai oyaga mehia macio akamathambia. Koguo wewe wĩtĩkĩre Ngai agũkũũre mehia kĩ? Mehia kĩ? Atĩ kĩ? Kuo nĩ ũmoĩ. Ndũkĩmwĩre twagũkũra please. Angĩkorwo nĩ ũmoĩ ũreka na mamaki. He Mwathani mweke akũre mehia marĩkũ? Tondũ thĩinĩ wa ũkũria Father Agustino no akwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mehia rĩ, mabrokaga mũndũ meciria. No ngome ngoro. Kuonere ngoro nĩnogie. Macoka mabroke. Maika meciria. Koguo wana gĩtumumu. Mũndũ ndareciria. Ũtaramenya kũrereka atĩa? Arathiĩ. No watikĩra Mwathani thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ, na makũra rĩ, meciria meka atĩa? Makahingo. Ũkahota gwĩciria. Kuongera mũndũ reka maũndũ ma wana na nĩ mũgima rĩ kũmenya atĩrĩrĩ, thĩna wake nĩ kĩ? Nĩ mehia marĩa me ngoro mahingĩte kĩ? Mahingĩte hakiri ndareciria. Arekereka maũndũ ma wana na mũndũ mũnene. Nĩkĩo na wehia ũkumaga hĩndĩ ciothe. Wehia ũcio tondũ nĩ wakũhingire kĩ? Meci. Koguo kũrĩa kwĩna mũtwe wa gũkũũrwo rĩ nĩ kĩ? Nĩ ngoro citũ ithuĩ haha. Na nĩgetha tũhote gũkũra thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na tũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ macio mahingaga twatuĩka athĩki a mũgambo wa Ngai. Na Ngai Jesũ akiuga atĩrĩrĩ ũkĩrĩkia atĩ warĩkia maũndũ mothe wĩkĩte uga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndĩ ndungata ĩtarĩ kĩ? Umi. Kĩrĩa njĩkĩte rĩ no kĩrĩa bataire gwĩ. Koguo ũkĩra atĩrĩrĩ mwĩtĩe Ngai. Ũtigane na kĩ? Naguo no ũkorwo wĩna commitment kana wĩna wĩtĩkĩru wa gũtungata ũrĩa Ngai ende. Na nĩkĩo twĩhaga tũgũkwĩra mĩaka ĩno 25 ya commitment ya wĩra wa ũthĩnjĩri wa Father witũ. Commitment ĩronanĩtie thĩinĩ wa wĩra wake wa wathĩki thĩinĩ wa mawĩra marĩa kanitha ĩmweaga o mũthenya kũrutĩra akristo na kũrutĩra mũingĩ wa etĩkia othe thĩinĩ wa thĩ. Na wathĩki wa Father rĩ, tũkũiganu rũigaine o gwathĩkĩra Ngai. Athĩkĩra Ngai na njĩra ya gwĩtĩkĩra gwathĩkĩra mũthikabu kĩ? Wake ũrĩa mũtũmaga. Na gũtigaine gwathĩkĩra mũthikabu agacoka agathĩkĩra akristiano arĩa atũmagĩrwo na njĩra ya kũmatunga. He hĩndĩ njiguaga atumia makiuga atĩrĩrĩ, atĩ what a man can do. Rwambere kĩrĩa tũtegwĩka we tiga na man. What a man can do, let her do. Forget what a man should do. Rĩu wahota gũtũra wĩra gũkĩra arĩa mekaga wegega, ũrigano rwĩga kĩ? Ũrigano rwĩga waku. Koguo rĩ, wathĩki nĩ gwĩka ũrĩa we ũbataire gwĩ na wĩke we. Tigana na andũ arĩa angĩ. Let the man do what he's supposed to do. Aremwo rĩ, nĩwe na thĩna, nĩwe na ũrimũ, nĩwe. A woman should do what she's supposed to do. Nĩwe atĩrĩrĩ wathĩki wa Father rĩ, tiga gwathĩkĩra andũ angĩ na kũu mbere ndaya. Ngai amũtũmĩte gwathĩka na njĩra gwathĩkĩra mũthikabu wake na agathĩkĩra akristiano kũrĩa atũmĩirwo na njĩra ya kũruta magongona. That's what we are called to do. Tondũ wake, tondũ twatĩkĩra kũruta mĩtĩ ĩyo tũhe ngoro itũ rĩ, tũheagwo wĩyathi wa gwĩka maũndũ na gĩkeno. We become free. Twatuĩka ciana njega cia Ngai. Wĩra itũ ĩkaheo hinya wa gũtũũrĩra wega wa Ngai. Ũkũri wa wĩtĩkia rĩ, nĩ wĩheani kũrĩ Ngai. Na ũndũ ũyũ rĩ, ndwĩkinyaga mũico wa wĩheani. Father ndagakũngĩra mĩaka 25 atĩ maha rĩu agakome. Egũthiĩ na mbere nawe tondũ thĩinĩ wake rĩ
mwaki wake tondekri Kristo wago na mbere gutungata thĩinĩ wa mũgũnda wake na nĩkĩo hakora Ngai atĩrĩrĩ no gũka rĩngĩ gũcokeria ngatho thutha wa 25 akora atĩrĩrĩ ndona wendo ũthiĩ na mbere tufatĩre kwaga wendo ũthiĩ na mbere twetwo nĩ Mwathani twahurũkio amtigana kuga utimotaka atakahurũkio tukume Yesu Kristo ithuothe twĩ haha rĩ ndora wega wenda kũgwa mũgwe ithuothe twĩ haha rĩ tũburi tũtũ magatũkũ maingĩ me haha no kaita gaka rĩ tũhetwo wĩra wa gũtunga koguo ndũkanoge nĩ gũtungata the measure gatugati witũ rĩ nĩ ũrĩa tũkoragwo twĩheanĩte thĩinĩ wa wĩra ũcio Augustine. There are times, and I know, even in your happy style of life, no doubt, you are more than make it here. But at this level of the Jubilee, I want to assure you, every day is a growth. I'm not going to make it aga. Make it on the mega, so the way make it could reflect, not could correct. Why not that? The choice you've made for these last 25 years is a good choice. Not without hiccups. No hiccups in the Jaraton to make okay, Hinya, no again, no Shaba, or Kuruga Madina Muga, yes, 25 years and counting on. There will be doubt, but forge ahead because God is with you. Utoro itore, iduo the ta Cristiano, neither the Jedigaire. New challenges, new more wati. Not the magic reale. Mataga, we go to Wamavega, now we go to Waturo. We go to Wamavega, and we go to Waturo. I could tell me on Mode, the Tamara Father, no, go to the show. One of the new to a Christo, Taduri Tatumia, Tanaka Tainesiana. Challenge yada dirare. Nisi ya muoko wako nate. Heo doge ogehane kadini wotoro wako. Father. Mudenyo yu utahete. Naga yaka wa mulari. Nomnya mwega hale idue. Ta Kristiano wako kumukeo. Tamushie wanyu na omwe ha kuria kuria kimwe nethikagiriria mugambo wa Ngai kuria giki nindithikagiriria nie mwene. Do I listen to myself? Nindithikagiriria ndiroge ciuria cia kiheo giotoro wakwa kuna zile kumugambiriria tene ha gicokerege igatho gatho and moya rume na meha aige wena ona gatho matire huthira andu ndora gira mwera muria kinyuria zile me mutikajokeria na ona ndamorithie atiriri tondu nukira oro cino kaheo cai gwaku ri riuga ni wega arauga onyo othiete tondu mutugo Omodu no jama ule tere ithuothe ri twina wigirire kiwa gatia wakwane wega and nobody says this unless you listen to yourself no nyawe dikiririe kwa washiori arogane wega kwe Ngai ni ndo akumutwa mondo kumutwa Kristiano na kumhe
mweke wa gutungata ta muthĩnjĩri Ngai. He is not the priesthood. Wetiwe ũthĩnjĩri Ngai. No Ngai nĩendire gwĩtĩkĩria we mwene a participate kana aingĩre thĩinĩ wa ũthĩnjĩri Ngai. Tiatĩ no akĩrĩ mwega kwa gũkĩra andũ arĩa angĩ othe ĩhĩ. No tondũ Ngai nĩamwendete na akamũthura rĩ. Tondũ twarĩkia na Waciũri athi secondary athi na gũkũ Nyĩrĩ akĩndiganĩria ani ngĩthia biinĩ no twaigĩkara mwaka wa thirarĩ kandenge yao ĩtagwo Njenga Kĩngora rĩu no tũkũmbia hadithi gatagatĩ ka Njenga na Gũcinũ no ngĩandutire batha no ndikuga no ngatuĩkire ũcio rũa nakambia mĩaka ĩtatũ kũrĩa Njabire Boys. No, ũcio no wathurirwo nĩkĩga kwa atĩrĩrĩ. Yes, thank you Lord. Tona gatire Njenga kana ona ciake makĩrĩ thutha ona nakarata na tai. But that act, it is our act together. Father, thank you for your loyalty to the church. Thank you for the loyalty to the call of priesthood. Thank you for seriousness in your priesthood and the joy you celebrate in the priesthood. Tutaithio na ithuĩ thutha thĩinĩ wa ũthĩnjĩri Ngai kũgĩa na ciothe na gĩkeno kĩu thĩinĩ wa ũthĩnjĩri Ngai. Na kũringana na twauga atĩ we are here to say the priesthood is for Christ. All of us are called to share a part of that. Na ũkenera thĩinĩ wa iheo iria gĩakũhete. Tũgĩthoma Waciũri nĩwanyonagia kũina ariko ndiramenya nginya ũmũthĩ. No nĩoĩ atĩrĩrĩ twakinya kwandĩka rĩ ndihota namenya music how they sound. No twakuga kageria kĩremu. No nĩ atĩrĩrĩ iheo ciake na ndĩcia tutebate tũmĩona ũmwe thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Tondũ nĩamenyaga ũrĩa kũnjĩra ndute na ndĩgate. Wakinya nĩ kũina kanjĩra ndĩmũkwĩre kĩnanda gakua makaina gakua tũgacoka. Na wakinya nĩ maũndũ ma kwaria mũno kana kanyika atĩ ndaragia mũno nĩ ndaragia mũno. Ona tũgũmĩcemania itũ ona rĩrĩa eciamani anjĩra we Jimmy endelea akiendelea tondũ ndagĩa thũ. Ũguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũwaine kĩ koguo nĩ wega tũgĩcoka mũthenya ũmwe tũragĩa atĩrĩrĩ Lord, we celebrate what you have given us. We celebrate this parish. Togo go to meet. But you celebrate more faith. No more do kimo ya omuve. Tugatikire kwaga hinya kwaga wetikira kwera we hiocio okuhekesara okwerere wajeruga no gũkĩenda yo gũthure kono gĩa ngoro na mawehia ũhinge meciria ũhane gĩtumumu gĩtareciria wendicio nĩ waku na niĩ ta father na father Waciũri ona kana father paroko wa gũkũ ũgwĩtwo etagwate Muta Charles ndio Muta pego na kũria ndigawe na Muta mwĩtaga na Charles no kana gĩcinga kana kĩnyanjui tũtigũteithia mũno nĩ wagwĩte no wĩ mwĩte na yakwĩra atĩrĩrĩ choices itware moko-inĩ mau ndũgĩtue.
Twitikire kurugama nigetha tukore witikia. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũmwe ithe kĩhoti yothe mũmbi wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe iria cionekaga ona iria itonekaga, mwathani ũmwe Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mũmwe na mũciare nĩ ithe kuma mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai kuma kwa Ngai, ũtheri kuma ũtheri, Ngai nginyu kuma Ngai nginyu, mũciare ũtarĩ mũmbe, wamũgĩire ũmwe na ithe wombithirie indo ciothe, na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ na nĩguo tũkahonoka akiuma o igũrũ, nĩagĩire mwĩrĩ na hinya wa muoyo mũtheru he Maria thingi na agĩtuĩka mũndũ, nĩambirwo nĩ ũndũ witũ Poncio Pilato agĩathana, agĩtariũrwo na agĩthikwo, na nĩariũkire mũthĩ wa ithatũ kũigana maandĩko, na nĩambatire igũrũ aikaraga ũrĩo wa ithe, na nĩagacoka rĩngĩ na ũthamaki gũtuĩra arĩa marĩ muoyo na arĩa akuũ, ũnene wake ndũgathira, ona muoyo mũtheru mwathani mũheani ũtũũro, ũrĩa umaga kũrĩ ithe na mwana, ũrĩa ũteagwo hamwe na ithe na mwana na ũgocanagĩrio, ũrĩa waririe na arathi na kanitha ĩmwe theru katoliki na yarekio, nĩngũkũra batisimo ĩmwe nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia, etereire iruka rĩa andũ arĩa akuũ na ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Hĩndĩ ya mahoya ma kĩrĩndĩ arĩa maratũtongoria makĩrĩrie haha mbere. Ariũ a ithe witũ, Yesu Kristo nĩwe kĩhumo kĩa ũtũũro na wĩtĩkia witũ, we mwene nowe mũnene witũ, na njĩra yake rekei twĩte ithe tũkiugaga atĩrĩ, Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Mwathani nĩ tũgwĩta nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũrĩa tũrĩ aikari aguo. Nĩ tũgũkũhoya na nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩgetha ũtũtongoragie mahinda-inĩ marĩ mothe. Ona atongoria arĩa maratũtongoria tũgwĩta na nĩgetha ũkorwo hamwe nao na nĩgetha matũtongoragie na waragania na rwendo na Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, tũgĩkũhoya Mwathani makĩria nĩ mĩciĩ ĩrĩa tũtindĩkĩrĩirio nĩ ndwari na mĩrimũ, tũgatindĩkĩrĩrio nĩ ng'aragu ona ũthĩni. Rĩmwe itũ Mwathani nĩ tindĩkĩtwo nĩ ũrĩu na ũnyui wa njohi harĩ ciana citũ. Maya mothe Mwathani na mangĩ tũragerera o maritũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ mbara ĩrĩa Mwathani tũragwĩta ũtuĩka wa gũtũtongoria, ĩrĩa Mwathani tũramenya atĩ twetongoria ithuĩ enyewe tũkũmĩrũa na rũthũũro na rũmena, tũkũmĩrũa na kũnyararana na kũirana, tũkũmĩrũa na gũcũthanĩria na kũrekanĩrĩria. No nĩ mbara Mwathani twetĩkĩra ũtũtongorie, tũkũmĩrũa na rwendo, kũiguanĩra tha, gũtĩana, na tũkũmĩrũa na wĩtĩkia, na nĩ tũkũmĩhota na Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ tũkũrehe mbere yaku andũ arĩa mena mabataro ngũrani ngũrani. Ithe witũ nĩ kũrĩ arwaru na nĩ mabataire ũhonio, Yehova matu-inĩ na nĩ kũrĩ ahũtu na nĩ mabataire kũhũna ithe witũ. Ngai witũ na nĩ kũrĩ angĩ Mwathani mathirĩirwo nĩ nguo, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũrora mabataro macio ithe witũ. Ona nĩ kũrĩ angĩ Mwathani matarĩ na thayũ, matangĩhota gũcemania to tũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwaga thayũ. Ngai ithe witũ nĩ tũragwĩta nĩgetha ũheane thayũ ona maũndũ mothe mabataranĩtie, na nĩgetha andũ aku mahote gũgũtũũrĩra na mahote kũigua kiugo gĩaku. Toguo tũraigua mũthenya wa ũmũthĩ na Mwathani ũtũigue. Mbere Mwathani nĩ gũcokeria ngatho makĩria nĩ gũtũhe iheo iria ũtũhete. Mwathani nĩ ũtwamũrĩte tũgatuĩka aciari, makĩria nĩ tũinũkũ kumaga iheo ciothe cia athĩnjĩri Ngai ona cia mabratha ona masisters. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragwĩta makĩria tũkĩhoera marĩtana, makĩria tũgĩkũhoya nĩ ũndũ wa marĩtana makĩria nĩ thĩinĩ wa ciana citũ. Coka gũciĩta
makiriria twarehire nyumba yaku baba tũgĩcionereria wega waku no nĩ ciacokire ikĩnyegenyũka na igĩthiĩ maũru-inĩ tũragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ ũcigarũre na nĩguo mwathani cicoke gũka nyũmba-inĩ yaku ituĩke cia gũgũtungataga baba wa matu-inĩ twagĩgwĩta ona ningĩ tũkĩmenyaga atĩ nĩ gũthurĩtwo atongoria a kanitha ona mabũrũri ona nyũmba-inĩ yaku mwathani kwĩna mawĩra maingĩ ta ũrĩa twathĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru ũkoiga atĩ wĩra waku nĩ mũingĩ no aruti wĩra nĩ anyinyi twagĩkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ arĩa ũtwĩtĩte rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhinyĩrĩria tũrute wĩra na nĩguo tũhote kũgucĩrĩria arĩa angĩ manyegenyũkĩte na makaima wega waku na mwathani twagũthaitha ũtũigue. Sala ya Jubilee. Baba uliye mbinguni, imani uliotujalia katika mwanao Yesu Kristo, kaka yetu na mwali wa upendo uliowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, na ziamshe upya ndani yetu tumaini lenye heri la ujio wa ufalme wako. Tunaomba neema yako itubadilishe ili tuwe wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo zibadilishe kutoka ndani ubinadamu na ulimwengu wote, kutoka tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya, pale ambapo nguvu za uovu zitakapokuwa zimeshindwa. Utukufu wako utang'aa milele. Neema ya Jubilee na iamshe upya ndani yetu sisi mahujaji wa matumaini, shauku ya hazina za mbingu. Neema hiyo hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani. Mungu wetu mbarikiwa milele, utukufu na sifa ni kwako hata milele. Bwana tunakuomba utusikie. We mwathani tuhotithia ati riria turi moyo tuhotage gutura turi na maragania maundu-ini mothe kuringana na wendi wa Yesu Kristo. Tuthuranagie maundu wega na twendanage o ta uria we mwene endanite, na tuhotage gutura na urumwe nake o ta uria ekaga. Twahoya uguo ni undu wa Kristo we mwene mwathani witu. Ni wakati wa sadaka na tuongozwe na akina mama CWA. Ni tumukumia Yesu Kristo ni undu wa
mundu uri urenda guikia besha thiini wa paybill number. So paybill number ni 522 533 522 533. Account number 79 12 544. Account number 79 12 544. Asante. Thank you.
yani andu aitu nigetha igongona riakwa na rianyu riamukirwo ni Ngai ithe kihoti othe. We Mwathani ni twakuhoya wamukire matega maria matwirwo ni watho waku, witikire gutuihuria mawega ma ukuri waku na magongona maya matheru turakungwira tukihingia wira wa utungatu witu. Twakuhoya uguo ni undu wa Kristo Mwathani witu. Mwathani aroikara na hainywe. Ambati
Atiani ngoro cianyu nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhũhonokia. Tũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe. We Mwathani Ithe mũtheru Ngai kĩhoti othe na wa mĩndĩ. Nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa wetĩkĩrire gũciarwo nĩ thingi aringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mawĩhia ma andũ, ũrĩa ningĩ watũhonokirie harĩ rĩũra rĩa mĩndĩ na kũnyamario, o hamwe na kwambwo mũtharaba-inĩ, na agĩtũũra ũtũũro ũtathiraga na njĩra ya kũriũka harĩa hakuo. Na kwa ũguo wĩ hamwe na araika anene, araika athani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩtũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku tũtegũtigithĩria tũkĩinaga. Itherũ nĩ mũtheru we Mwathani gĩthima gĩa ũtheru wothe. Waguo agĩrithia nĩ tũgũgũthaitha matega maya na ndathimi cia muoyo mũtheru, nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa rĩrĩa akunyanagĩrwo agatandiũrwo akĩendaga, nĩoire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga na akĩũnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũrĩe inyuĩ othe, amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Oguo marĩkia kũrĩa akĩona gĩkombe na agĩcokia ngatho rĩngĩ, nĩ akĩnengerire arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũmenyue inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga.
Rekeni twanĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ. Tukiririkana ikuona iruka riake Mwathani nitũgũgũtegera mũgate wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokia. Twĩkũgatha tondũ nĩ watwĩtĩkĩririe tũikare harĩ we ona harĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage. Na nĩtũgũgũthaitha na wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo tũcokanĩrĩrio nĩ muoyo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani, ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano. O hamwe na baba mũtheru witũ Rio na mũthikabu witũ Joseph Batia na abatĩrĩ othe. Ona ningĩ ririkana ariũ na arĩa ithe itũra makomire mehokete kũriũka, o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua no mamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiri waku. Tũiguĩre ithuothe tha nĩtũgũgũthaitha nĩguo twagĩrĩirwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria, mũthure Joseph mũthuri wake, arekio na athirũthĩra magũkenirie marĩ gũkũ thĩ, na nĩguo tũgũkumagia na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na mwenake na thĩinĩ wake we Ngai ithe kĩhoti othe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe ũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Ũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuuga ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtwohere mawĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhĩtie, ndũgatũtware mohĩtithia-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ. Tũhonokie nĩ twagũthaitha wee Mwathani maũru-inĩ mothe, wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, na nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ, twetereire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo, we weria rekio waku nĩ ngũmũtigĩra thayũ, nĩ ngũmũhe thayũ wakwa. Tũkarore mawĩhia maitũ na ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku, wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria, we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Rekeni tũgeithanie ngeithi cia thayũ. Amani, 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 amani.
twende gukena nĩ ithuĩ arĩa othe twĩtĩirwo irio cia Mwathani. Onei gatũrũme ka Ngai, onei ũrĩa ũthengagia mawĩhia mothe ma thĩ. Mwathani, ndirĩ mwagĩrĩru atĩ ũtonye gwakwa, no atĩ uga mũgambo ũmwe na muoyo wakwa nĩ ũrĩa thakame ya Kristo ĩtwĩkaria tũgakinya ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.